Orere bururi utanyitwo gukorwo na mbura ya muiyuro, aikaria mwena wa Thika ni macokeirie thirikari ya kaunti ya Kiambu ngatho ni kumatangikira na njira ya kumakira mitaro ya guthereria maai ma giko maria maumanaga na mbura ya muiyuro. Tabarira ino irikirie kurikirira na riu ni kuhonokeria muingi indo cia undu mwena kunina ikuũ iria ciumanaga na andu guthererio ni maai kuria thirikari ya kaunti ino kuhuthira kigina gia ciringi mirioni 62. Guku kwaura ri tutihotaga guikara ni tondu maai maiyuraga nyumba he. Kuringana na injinia uria rugamiriire waki wa tabarira yo Gathoni Kiambu ni ugite riu maai macio ma muiyuro mekurorererio ruo-ini rwa Chania kuria mehokete gukorwo matirihite mihango ya waki ucio mbere ya kimera kia mbura gitambiriirie. Turaka drainage tondu wa flooding, maai ni maigihaga muno magathinia andu makaingira nyumba cia andu na andu ni complainite muno. Riu turaheo wira ni government tuke twake drainage. Niongereire kuga matura maria magumirwo muno ni muiyuro wa maai ni hamwe na tauni ya Thika, Ofafa, Mafuriko, Kiganjo, Landless na gicagi-ini kia Umoja mwena wa Thika. Drainage ino twakite ni kugiririria maai maingire nyumba cianyu na especially mwena ucio wa market. Maai matikuingira na kwina ma stalls guthini andu na ciana itikugwa maai-ini. Riu maai maya megukuo matwarwo Thika River. Muingi wa mwena uyu ni utugirite itacukia riri kuona thirikari ya kaunti yo ni mategeire matu na kumatangikira na njira iria yagiriire. Ndiria kwaura mbura nyingi maai ni mathiaga magakorwo maingi muno nirio ukuite customer drona nginya mutaro durawona tukakona maida maginya kuguithia customer. No nituracokia ngatho ni tondu wa thirikari ni guturirikana Thirikari ya Thika na gututhondekera drainage ino murona ya thutha. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.